umukwarite nake mambo ngimuria terere ne kuya thimu mambo aroya alia hanini akarenga ni kama pia kule ni kulia analia ni damuria terere mambo Devi ako wapi akijira ako sawa kimuria Devi nasikia alipata accident ako wapi akijira alipata accident kimuria terere ako wapi akiambia kurira kimuria terere sasa itabidi uniambie ako hai ama amekufa wazirire ashakufa Gipuria ndari gukurega kuzira nikitene kizira ni guriga uria ngukwira ni igi yake nige kireterere baba ni murwaru your dad nake yes kimuria arwarite ku okay ni ukiya nduria magia tirire mutikimuhe mai ma sukari basi makiwa mateithagia makiwa ni tumuhete na ndaracenjia gimana tondu hena ndagitari muthondekagira muciiri by the way onake ndari sawa kwi hindi ari na depression after Roma ni kuga atia Roma ni kiria ita watia iritwa riakwa ni Rosemary so akaretinia Roma ara ya kwa Bia Rose na Mary Roma anago nota romance Roma mama mabibi ubori ukizira terere Roma ni ndathi wira na nigwendete muno mena ciana ciakwa ndorere ciana icio ciakwa wega kai agikwira uguo yes ndorere ciana ciakwa wega haria ngathikwo niho ugathikwo ndakugeithia mwirori wakwa njoke kunyicoke ni thiini wa tabarite ya muthenya umuthi ni mweka ukonite namba ukigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo gika na kundu kuria guothe ukoretwo githi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni njetago Ngugi wa Karanja MC mubui wa mbare ya marigora nyamukire kwa imwe kumagia mukao wa Guildford mukao korwo kundu gwitagwo Maragi o kilomita ni tukuma Kiharo Technical College na kuumenya de brother ambassador wa Kiharo Technical College uke wabate oro makinyoro manini tu guku gwake gwa Guildford ni handu hega handu hawa ni kundu kwega ngiokuhuruke na family yaku na arata aku oririo cia kiriu na ni kundu guthaka kwina nyumba cia gukoma na ni kundu ngiokuhuruke na wikare wega ni tondu maundu mothe ni magituika makugacira ungicera mukawa uyu uge na umite guku ni tugucokia ngatho cia mwanya muno tukurehagira tafaria cia gugutara gukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukurehagira maundu maritu no makumakira thiini wa uturo kwina andu angi moka kuitura guku kwina andu angi moka ukena guku kiu nikio gitumaga we are the Murio family, the only family with positive vibes tuya mundu mweke wa kwiyaria kwiiturura mundu akena rogano wake kuringana ria ngiona kwagirire nigetha gutigira ngore yake ni yahona tukuhoyagira wone wega no kinyanire thiini wa maundu maria mothe wekaga tondu we wakinyana na wagacira ona ithu ni twagacira no turathi na mbako tukugwira aciari tu thiini wa season ino andu metagwo Marvel Safaris marakwenda wega ukuru gitwara muciari waku agacere kundu ngurani ngurani no mutware Dubai no mutware Mombasa no mutware Masai Mara no mutware kundu ngurani ngurani muciari waku onake akimenye bururi na amenye kundu ngurani ngurani Marvel Safaris magubangagira thabari mode of transport kuria muciari agakoma na kuria nginya agathia kona fatara tu guide ucio niguo wira wa Marvel Safaris tikira kumahurira thimu nigetha maguikie mbere ona phone price maigite matigutigwo na thutha kidaka turathi namba kutukungira ciiri tu turakorwo itikire gutengera kwa phone price nigetha ugurire muciari waku thimu tengera kwa phone price ugurire muciari waku thimu nake agie gathimu kega ona agie gathimu kega akore tauni ni ya Nairobi na matura maria marigiciirie the mathaa manini tu akorwo amukirite thimu yake akorwo kundu kunene within 24 hours toko tumudelivery thimu yake no kwendagio speaker cia bluetooth ni kwendagio cia gaming ni kwendagio tablets cia ciana wathi kwa phone price maundu maku mothe matukite magucenjia na maundu maku mothe magatuika magukora makigacira itikira kumahurira thimu nigetha maguikie mbere na maundu mothe ni megutuika ma ukinyanira karibu sana we mwega ritwa rakwa njitagwo Jimmy Kago ni kuma kwa Promito riu umuthi uyu ndi guku gwa Terrain Africa
ngũkĩte kuona mĩgũnda yao mwena ũyũ wa Matu, mũgũnda ũyũ ũrĩa wĩtagwo Miami Court 001 gũkũ mwena wa Matu. Ngũkĩte kuona mũgũnda ũyũ tondũ gwĩ customers amwe aitũ marenda tũmakĩre kuo, na mũgũnda ũyũ ngũkĩte kuona nĩgetha tuone mwakĩre ũngĩkorwo ũhana atĩa, materials cingĩkorwo cikiuma kũ, na nginyagia tĩri nĩ wa mũthemba ũrĩkũ, na nĩ design irĩkũ cingĩingĩra nakuo. Ndenda gũkwĩra angĩkorwo ndwonete mũgũnda ũyũ wa Terrain Africa, na we nĩ ũtũrawendete kwĩrirĩria kũũnika ploti gaku handũ ũngĩcoka kwĩyakĩra kana gwĩka maũndũ marĩa mangĩ, ũyũ nĩ mũgũnda ingĩkũrecommendera. Ndĩ haha nũgamĩte he mũgũnda ũyũ, and it is a nice place. Ũngĩrũthĩrĩria area ĩno, investment iria irathiĩ na mbere, development iria irathiĩ na mbere area ĩno nĩ class 1. Gũkũ no wĩcirie tiga nĩ gũkĩrwo nĩ Matu, wahota gwĩciria twĩ Ngong'u kana twĩ Kitengera kana twĩ Juja tondũ ũrĩa kũhana. Ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ ũrenda mũgũnda na nĩ ũyũ nĩ marendia na bei njega mũno, please wĩtĩkĩre gũka gũkũ gwa Terrain Africa ũmere exactly mũgũnda ũrĩa Jimmy arathiĩte gũcera ũcio nĩguo ũrenda. Nĩ manjĩrĩte atĩ angĩkorwo nĩ ũkũgũra cash money nĩ 350,000, angĩkorwo nĩ ũkũgũra na mĩeri 3 ũkũrĩha 380,000, angĩkorwo nĩ mĩeri 6 ũkũrĩha 420,000, na mĩeri 6 ya kũrĩha. Ndũgeterere rĩngĩ, ĩtĩkĩra kũbuka broti yaku o rĩu ũtanathira. Mũgũnda ũyũ ti mũnene, is a very small land kũringana na mĩgũnda ĩrĩa mendagia, ũguo nĩ ũgũtharanwo na ihenya mũno makĩria. Take advantage, ũhũre thimũ kwa Terrain Africa, namba iria ũkoragwo wĩkĩrĩirwo haha, ũmere harĩa ndĩronire Jimmy wa Promito arũgamĩte nĩ ndĩrenda mũgũnda ũcio, nĩgetha ũbuke oro na ihenya. Ndingĩkũhĩtithia, ndĩrakwĩrĩra handũ hangĩgũteithĩrĩria. All the best. Thank you very much. Thank you. Hena mũgeni wa cherera gũkũ mũthenya ũmũthĩ na igania gũtũcerera nĩgetha tũkorwo tũkĩaranĩria. Tondũ andũ makoragwo makĩera maũndũ mũno maingĩ mũno thĩinĩ wa ũtũũro, but maũndũ mothe mageragwo nĩ andũ. Mothe nĩ maitũ na Ngai nĩakoragwo na gĩtũmi kĩa mũhoro waku. Ndĩ mwega. Magwĩtaga atĩa? Njĩtagwo Mary. Moko maku nĩ mahũrũka ũtarĩ maga. Ndũhutagia icembe we? Ndiĩrĩga kũrĩma. Thaa ici ũhana atĩa? Ndina ũru. Nĩ ũragĩra tabarĩra citũ? Nĩ ndĩroragĩra. Nĩ ta ĩrĩkũ wĩroragĩra? Ya Ngugi wa Karanja harĩa TikTok, YouTube, yes. Nĩ ũroragĩra show cia Mũrĩo? Nĩ ndĩroragĩra. Okay. No icio ndĩroragĩra ndĩ wika nyũmba. Tondũ ũngĩrora mwĩna andũ no kũhĩtane. No kũhĩtane, na ti wega. Magwĩtaga atĩa? Njĩtagwo Mary wa Irũngũ na Wambui. Mary wa Irũngũ na Wambui. Irũngũ nũ? Irũngũ nĩ baba. Wambui? Wambui nĩ mamitũ. Mamu wanyu. Okay. Kwanyu nĩ kũ ciarĩirwo kũ na ũkarerwo kũ? Njiarĩirwo Gaturi. Gaturi? Kama kamwana. Hizo ndamenya ũrenda kuga. Mũndũ ikaragĩra gĩtĩ gwĩtagwo Jimmy Kagoni na Kĩima. Nĩ ũĩ Kagoni? Nĩ ndĩmuonaga nake. Nĩ ũĩ Kagoni nĩ wa Gaturi? Ndiũĩ kwao nĩkũ. Lakini you know Jimmy. Okay. Kwanyu nĩ Gaturi mwena ũrĩkũ? Nĩ Gaturi kũndũ gwĩtagwo Mweru. Mweru? Okay. Ngarererwo kũu. Kwanyu mũciĩ mũrigana? Okay. Mami witũ aciarĩte airĩtu 3 na baba witũ ena airĩtu 7. Okay, the story has started. Haya, mamu wanyu rĩ aciarĩte airĩtu 3. Kũu kwanyu mũrĩ 3. No baba wanyu arĩ na mũtumia ũngĩ? Kaũndũ ta kau. Kana nĩ ũrĩa mũndũ agĩthiaga ũguo? No maũndũ iyo ũguo. No ti gũthiĩ. Reke tuge arĩ ho. Kuga nĩ tarĩ na atumia erĩ. Aca ndarĩ na atumia erĩ. Mamu wanyu agĩũka gũtiarĩ mũtumia ũngĩ. Okay. No mbere kwarĩ na ũngĩ. Okay. Story for another day. Mamu wanyu nĩ ũkatoe rũgano rwake. Tuwe tũkire kwarĩrĩria. Rĩu rĩ we wakĩigana kwanyu? Nĩ ndĩ wa kerĩ. Wa kerĩ. So kwĩna mũirĩtu ũngĩ wĩ thutha waku? Hena ũngĩ wĩ thutha. Kwanyu gũtiarĩ kahĩĩ? Aca. Okay, good. No wega, tũirĩtu nĩ twega mũno na ndĩ wa ithe wa tũirĩtu 3. Kamwe getagwo Blessing, kangĩ getagwo Olivia, na gatatũ getagwo Taria. Kuo I'm a father of girls. Rĩu rĩ nĩ ũgũthiĩ thukuru waciarwo? Ndaciarwo ndakĩambire kũrerwo. Kĩamba ũkĩrerwo. Ndaigana ngĩthiĩ cukuru. Cukuru ĩrĩkũ? Mweru primary. Mweru primary. Yes. Nĩ ũgũthoma? Nĩ ndathomire. Ngĩkinya 8. Ngĩthiĩ Mweru secondary. Oguo? Ndwendaga gũthiĩ boarding? Aca.
Max ciaku cigite no hau. Riu gite no kuruga rugiri. Ukiruga rugiri by the way no the same. Ni same compound. Ni guthi secondary? Ndathire secondary. Ni guthoma? Ndathomire na ngirikia. Form 4. Warikia form 4 kurikia ni mwaka uriku ucio? Ndarikire form 4 2014. 2014. Yes. Ni guthie kundu kana guikara ro kuu? Ndikarire kuu ni ndathire kundu. Na ngiruta course ya njuire uguo. Na ngiona wira. Wendete wenda kothia kai mwana wenda gwatuika ki? Ngona ndiwe. Ngai ndio ndiamenyaga ura ndĩrenda. Aeronautical engineering. Ndiamenyaga ura ndĩrenda. Waikarege ro ku andu ini estate. Wana gotani. Boro uhai. Nide. Ni doli I remember doli de class 4 dora yo ngenda gutuika gĩdaigire ngenda gutuika pastor. Na rĩu ndio mabundithagia. Rĩu wero mabundithia megũikara. No Ngai tondu no horo cino yokire Biblia-inĩ. Rĩu njũrie rĩu wathii ũgĩthiĩ kũrutĩra wĩra wa gũtuma njuĩrĩ. No kiona wĩra. Ngetherwo wĩra nĩ mũyũ manager ũrĩa wathomithagia wĩra ũcio. Haha Murang'a. No nĩ wanemire. Wathomagira kũ Murang'a? Ndathomagira Kieni. No wĩra ngĩona gũkũ Murang'a. Ũkuona wĩra Murang'a kũ? Inyuĩ ciothe na gũkũ Murang'a gũtirĩ handũ itoĩ. I know even batu kamothe saruni ciothe. Ni rĩu ngĩambia hustling. Na nikita ujarakiwa kiwa hena mundu wonete. Hĩndĩ ndiarĩ mundu. Gũtirĩ undu woi. Ni uthingu no theru. Gũtirĩ undu toi. Ni uthingu no theru. Nĩ Zayuni. Ũgũcoka ũthiĩ kũ? Gũkũ tu gũkũ Murang'a ĩno ngĩetha wĩra ũguo ngĩona. Na Murang'a ĩno nĩ wanyonaga niĩ? Aca. Ndĩrĩ wanyona handũ Murang'a taũni? Tondũ rĩu menye rĩu kwa Amori niĩ ndĩraruta wĩra Radio Maria hau na kwa Amori mũkĩra ũyũ ũngĩ. Ngamenya harĩa twarĩ busy mũno. Okay, ũgũcoka gũthiĩ atĩa rĩu gũcoka ũrore nakũ? Rĩu nĩ ngũcoka ndĩrĩ Murang'a ĩno rĩ ndagwĩrĩire mũndũ. Ũkũmũruta kũ? Mũruta Facebook. Mĩtambo ĩno nĩ ĩrateithia andũ. Ona hena wiki tũrekia thutha wa kahinda. Mũkũrutana nake kũ? Tũrutania Facebook. Nũ wambĩrĩirie ũrĩa ũngĩ? Nĩwe wanyambirie. We wĩ Facebook? Agĩkwĩra atĩa? Ũrĩa mũkĩambagia. Hi. Nawe ũgĩcokia? Hi to you. Saidia na namba nikupigie. Na we nĩ ũkũheana namba nawe? Ndaheni after gũikara. Ndaheni immediately. Ng'athangathia. Nĩ ũgũthiĩ profile yake? Ndathire na ngĩona. Ũkĩona atĩa? Ngĩona na kĩrauni. Ukiona ni muthigari? Ni ukumwenda ona utari wa muona? We alikuwa marisafi bwana. Etagwo kitu kinjitu. Riu ri agikuria namba. Ugikimuhe? Ndamuheire namba. Tukiambia kwaria. Na thimu? Akurire ni wako? No Kirinyaga. No Kirinyaga? No ari wira Ramu. No arutaga wira Ramu. No ukiona ni mujesi? Iwa ni muthigari. Ni mujeshi. Tukinyie hau. Akirutaga wira wa uthigari. Na mukiambia kwaria na thimu. Ni ukumwira kwanyu ni gaturi? Ndamwire gitu ni gaturi. No ukimwira ni mweru. Na gioka. Ri asa tiga gutengera tuthie kahora. Rita rĩa mbere gutungana mwatungani thutha wa kwaria na thimu mwatunganirie ku rita rĩa mbere. Rita rĩa mbere twacemanirie kwao. Kwa musi. How? Ndakire na nyumba yake akite. Okay. Oima Ramu ri aikuhurira thimu. Kinjira neinuka. Neinuka. Aikwira uthi. Ni ukuma Murang'a utangatange uthi Kirinyaga. Ugithi. Ĩni. Nginya muciĩ. Ni ugutariria. Oyo ngirire handu hetagwo Kagio. Aikugira Kagio. Aigutwara muciĩ. Kindara muciĩ. Ni mukuria keki. Tuhe uhoro. Ĩni. Kemwana uyu akenda wa gaturi. Rita muonani rita rĩa mbere na mugikenania.
No, ni mwakeri na conversation ibere original. Twaragia na tugakĩiguana. Na hindi ona gutire guthima. Manga ithako. Ndwamakire? Ndamakire. No hindi yo ni githirira guthire. Riu ngĩgĩka atĩa? Tagwo taro. No ndikageria rĩngĩ. Tondu riu ri wathi ni ukurara kuu? Nĩ ndaikarire. Tondu menye riu uyu mundu ni mundu wina dry spell. Akoretwo na kuu nja riu ningi ni woka ndagikurekereria ro uguo. Ndainũkire foreign day. Na hindi yo nawe uraire mwaki-ini. Kaundu ta kau ũguo. Riu wĩrire aciari ũraire by the way wagikara Murang'a. Hindi ndaikaraga ndĩ wika. Hindi ndũgĩtuĩkire mũndũ mũgima. So ngiinũka foreign day nĩ ũndũ wa wĩra. Coka na gũkũ Murang'a. Rĩu tũgĩthiĩ na mbere na kwarangia ũguo. Na hindi arĩ na kairĩtu bado. No nĩ tarenda kũmenye, titarenda amenye. Aina kĩrĩtu ahikĩtie? So ndakahikĩtie kairĩtu karĩ cukuru. No marĩ ndũgũ? No we nĩ ũrĩkĩtie thukuru? Nĩ ndĩkĩtie. We tiwe ngari ĩrekĩre irima? Rĩu kairĩtu nĩ akinya handũ gakĩmenya nĩ kwĩna mũndũ. Kwĩna mũndũ atĩa? Marari na mũndũ? Tondũ nĩ hakinyire handũ. In fact ona tũtiandĩtire for long. Tondũ rĩu rĩ nĩ ũgũcoka ũcoke kuo ningĩ ũibaroko? Tondũ ndirikanaga twacemanirie nake 2016 mwisho. Na by 2017 March I was married. No nĩ waikaraga ũgĩthiaga Kĩrĩnyaga? Ndaikaraga ngĩthiaga. Wanyota wathiĩ kũnyua maĩ mũkĩdecide gũkĩhikania nĩ ũgwĩtĩkĩra kũhika? Nĩ gwĩkora ndekorire. Wekora atĩa? Ĩthiĩte nganina nginya wiki ĩmwe na itegũcoka na kũrĩa ũguo. Tondũ ũmenye gũkũ nĩ wambirie gũkena onawe. Ndũraigua tũgũcoka na thutha? Ndũraigua gũthiĩ na mbere kana gũcoka na nĩ gũikara oro hau? Ũkĩona nĩ wahũra wiki? Ndahũra wiki rĩ. Ko ũtararitũha ona ti gũthiĩ akenda kũigua? Kawekĩrĩte ngathĩka? Aca gũtirĩ kĩndũ ndekĩrĩte niĩ. No kwĩbanga? Ndiũĩ no ta kĩũndũ kĩa Ngai. No Ngai ũrĩa akwendete? No Ngai kũnyenda. Tondũ he handũ hokire ngĩhika wiki ĩmwe coka akĩnjĩra nĩarenda gwaka nyũmba rangi. Rĩu hau ndiamenya nĩ atĩa gwathire. Nenda gwaka nyũmba rangi nyambe njoke gwakwa. We nduonire tarĩ gũgũte arenda gũgũte? Nĩ ndeciririe na nĩndacoka na gũkũ ngĩkira. Ũgĩtigana nake? Nĩguo okire akĩona we nĩngũte mũndũ. Akĩnjetha rĩngĩ. No akorire hakĩte nyũmba rangi? Okay, nĩ ahakire we. Nĩ ahakĩte, reke njuge nĩ ahakĩte. We ndweciragia nĩ kamũndũ kangĩendaga kũrehe kũu hĩndĩ ĩyo nawe anyotoke? Ĩtiguo rĩu ndagĩciririe no korwo endaga kwĩra ũrĩa kwĩ muonia gũtirĩ mũndũ ũkaga na nĩ kũrĩ. Maybe. But we kĩrĩa warĩ interested nakĩo nĩ people. Okay, gũgũcoka gũthiĩ atĩa? Gũcoka mũthenya ũmwe rĩu rĩrĩa andicaidire rĩu nĩ kũhikia. Tondũ mũkinya handũ mũdecide? Akĩhũrĩra thimũ. Ndegũkũria? Ahũrĩire thimũ akĩnjĩra andũmĩre fare nyinũke. Ũthiĩ kũu gwake? Na ngĩgĩthiĩ. Ndathiĩ ona ndiakuĩte nguo by the way. Ndathiĩ ũtukũ ũcio rĩ nilikuwa ni kama surprise. Mamu wake na baba wao matikaraga kũu. Koguo hwaĩ-inĩ ũcio nderirwo ruge irio nyingĩ no ndanjĩrire nĩkĩ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo mamu okire. Na baba wao? Baba ndokire hĩndĩ ĩyo. Mamu wao nĩwe okire na agĩka introduction. Akiuga atĩa na kanua gake we ũkĩiguaga na matũ maya? Amwĩre mũirĩtu nĩwe ndĩrenda kũrehere. Mũirĩtu gaka nĩko ndĩrenda gũkũrehera. Ona we nduĩ? Niĩ ndiamenyaga. Ũkiuga atĩa? Mamu akĩnjĩra karibu na ngĩmera thank you. Ngĩmarugĩra makĩrĩa. Na mũtũrĩre ũgĩthiĩ na mbere na ũguo nĩguo ndahika itarĩ nginya nguo. Ũkĩhika? Ona ndũgũtinda ũkĩgĩra no ũkĩrĩ na gwaku gũkũ Murang'a? Ndĩna gwakwa. Ũgũcoka ũthiĩ kũ? Gũikara oro kũu. Indo ciakwa ngĩtũma he mwanake wa brother ya my dad. Nĩwe ndatũmire anjigĩre indo ciakwa wega. Kũu ona ndwatindire ũgĩcoka? Aca nĩ ndiacokire.
Ye. Kuona nyumba ndokire kuhinga. Nyumba ucio mai ingimeta brother kan cousin. Kai muikara nake. Ali na service ya gwakwa. O mundu ali na gwake. Ali na service ya gwakwa. So niwe wanjigire indo ciakwa wega. Na muthuri ndokite oimite okite gwaku. Okay. Riu ni wahika Kirinyaga. Kagio ni kagio. Ani kanjuri. Niku. Witagwo Mutino. Mutino. Yes. Mutino. Ni ndehikira. Na muthuri agicoka matuko make ma wikara muci magithira agituika riu ni eguthii wira. Riu ni agutige kou. Riu ni adige kou. Acokera mu. Akidiga kou. Agĩikaranga. Nĩguo acokire agĩikaranga hanini akĩingĩra. In fact ona ti kũngĩra angĩrire andũmĩire fare. Hĩndĩ ĩyo ndiũĩ Mombatha kũhana atĩa. Akĩnjĩra njoe ngari nginya Nairobi, ndakinya Nairobi rĩu njoe ngari iria cietagwo Simba something. Uthii Mombatha. Thiĩ Mombatha. Kuma Mombatha Lamu. Kuma Lamu rĩu hau ngĩkinya mũico wake wa bara rĩu nĩ kũingĩra maĩ-inĩ. Ũkĩingĩra maĩ-inĩ. Ũrĩ o iki. Ndĩrĩ o ika. Na ngĩthiĩ na ngĩkĩmũkora. Mũkĩambia gũikara Lamu. Ĩni. Nĩ cionane rĩu hatarĩ nganja rĩu tondũ kũu nĩ kwa rugarĩ. Mwana witũ ekenere wa gaturi. Nĩ Ngai. Nani no nyende Ngai waku tondũ Ngai waku nĩ araikara gũgũ surprise aga. Rĩu njũrie atĩrĩrĩ. Wacoka waikaranga rĩ ũgũcoka gũthiĩ atĩa? Tũikara Lamu tũtiikarire mũno. Tũgĩcoka na mũciĩ. Agĩũka gũcoka wĩra rĩ rĩu hĩndĩ ĩno twacoka mũciĩ. Agĩũka gũcoka wĩra nĩguo ndohire ihu rĩa kahĩĩ gakwa ka mbere. Mwamba gũikara mũtarĩ mũragĩa kana na gũtirĩ ngathĩka wekĩrĩte no gwĩkenera. Na Ngai akĩdecide gũkũhe kana ga kahĩĩ. Rĩu ũgĩtua gũcoka kana ũrĩ o kũu Lamu? Twauma Lamu. Kayacokire gĩtũgũrũ transfer? Aca tũtikĩrĩ o Lamu rĩu tini akĩinũkia mũciĩ. Waritũha gĩkũinũkia? Aca ndiaritũhĩte onake tũkĩinũka. Ndaritũhire twakinya mũciĩ. Okay, atumia you are into details. No igore raiga. No si marabu twakinya mũciĩ kũrĩkuo ndaritũhĩire ũgĩkĩritũha. Ĩni ndaritũha ngĩikara mũciĩ. Ũgĩkena mũno tondũ nĩ ũkĩmũciarĩra? Ngĩikara mũciĩ na ngĩgĩa mwana. Kiuma mũciĩ mwana aina mĩeri 6 nĩguo twathire Nairobi. Nake? Akĩnjigĩra wĩra na kũu. Wĩra wa kĩ? Kandigana na ndeto icio. Tũhĩ ho njohi wendaga. By the way ndarĩ na kĩrabu. Nĩwona nĩ hũthagĩrwo nĩ ũndũ wa Ngai ũrona. Ndarĩ na kĩrabu harĩa Ruai. Ĩtagwo Emirates. Emirates. Yes. Kĩambia kwendia wine and spirit. Ndamĩambirie wine and spirit. Coka ngĩmĩtua kĩrabu. Okay. Na tũkĩruta. Yes. Ũkĩgĩthiĩ na mbere. Tũgĩthiĩ na mbere. Rĩu rĩ ũgũcoka gũthiĩ atĩa? Rĩu ndio wĩna kana ga kahĩĩ? Ndĩna kana ga kahĩĩ. Na waikara Nairobi? Rĩu to wĩra. Nake arĩ o wĩra na kũrĩa Lamu. Mũgĩgĩthiĩ na mbere na ũtũũro. Nĩ ũkuoya kana kangĩ ũikaikaranga? Ndaikaikara nĩ ndagĩire kana ga kairĩtu 2022. 2022? Yes. Ũkĩoha nda ya kana ga kerĩ? Ndohire nda 2021 December. December. Date kĩ? Tondũ details. Mũtige na date no kwarĩ mũthenya wa Thursday. Rĩa kahĩĩ ndagĩire Wednesday. Rĩa kairĩtu gĩke Thursday. Kaigua araingĩra? Nĩmenyaga. Alright. Rĩu rĩ ũgĩkĩgĩa nda? Ndagĩa nda ngĩcoka ngĩgĩa ndiakĩgĩire mwana wakwa. Ũgĩkĩgĩa kairĩtu gako? But before ngĩe kairĩtu nĩ aheirwo transfer. Akĩheo transfer? Agĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Garissa. Garissa? Yes. Nĩakwĩra nĩ athiĩ Garissa? Na agĩgĩthiĩ?
na githii ugucoka guthii atia athi Garissa ri agutiga ku Nairobi ndi ndio kirabu giaku kirendio nu to andu a wira ndi Nairobi ngigia mwana okay ni ndagire kairitu yes na muturire ugithi na mbere riu ciana ugithi na mbere na kurera riu athi Garissa guguthii atia ne guthi kuruta wira hinya rutire wira no ndarutire mieri mingi niki tondu gutiare kundu kwega uguo ku Garissa niki ni akura niki kwari na koragwo nakio Al-Shabaab yes that is back 2022 ama 2023 yes tondu ndirikanaga gicoka wira acokire wira kwi January na atigite kairitu kahiki na miaka 4 kairitu kari na mieri 4 so it was on 14th February Valentine Day. Yeah, it was on his birthday. That is back 2022. 2023. No iwacoka wira January. February kwi mweri 14 ni ahurire thimu rucini tene. Ahurire 5. But he used to call me saa moja mwana kamwira athite cukuru. Akiari na mwana. Riu ni ahurire kwi 5. Akenjira ni arenda kwaria na mwana before mwana athie cukuru. Ngimara mwana ukira ni kwaria nake. Kaniambia ni sawa. Akenjira okay ni ndambite ngamira happy birthday with Thita ndaikarire thi ginya Thita. Birthday yake yari ya Valentine. Yes. Ndaikarire thi ginya Thita cio tuku nigetha tudimire happy Valentine's Day and happy birthday. Tumire I love you babe. My babes, my flowers, you go. Namuhurire kabisa ugo wiki ka night dress. Na kikimwira. Riu kiroko kiwa hurira ri. Ni anjirire ciugo cia ndito no ndiamenyire gitumi kia njiri u. Ukwira atia? Anjirire atiriri. Azitaga Roma. Azitaga Roma. Roma ni kuga atia? Roma ni ikiria itagwo atia? Iritwa riakwa ni Rosemary. So akaretinia Roma ara ya kwa bia Rose na Mary Roma nango nota romance Roma mama mabibi ubori ukizira terere Roma ni ndathie wira na ningwendete muno mena ciana ciakwa ndorere ciana icio ciakwa wega kai agikwira uguo yes ndorere ciana ciakwa wega haria ngathikwo niho ugathikwo Kizira haria gathikwo niho ngathikwo tumanite thutha na ciana citu na wangikorwo kairitu na gahikai iwe ni amuohorete Nira ndiatindire kumuria njiru uguo niki cause I thought is normal too so ajira ciugo icio roga kinjara ni haria ndathiite handu hega guhoere Niamenya haria arathie ni ha Niamenya tondu kuria mathiite ri mathiite kwi utuku na nona matifati ukorwo mefara utuku so ni macereirwo so anytime no mwitanirwo isi sasa wakinyire 6 ingimuhurira thimu cia hwaini yes o kiroko ngihura thimu maita mana thimu ndio no but before arenge thimu ndaririe nacio acio mari na ngari-ini umwe ari murata witu wa hakuhi muno etagwo Kimotho na no wana kuu witu Gaturi Kimotho kinjira shemeji tunakuja tukitoka job tunakuja direct kwako tutaka follow 1 week alafu nyunuke gwitu Nairobi okay Kimera ni sawa ni makagora
Niĩ rĩrĩa ndahũrire thimũ 6 tondũ rĩu mwana nĩokĩra ndahũrire maita mana na ndĩoirwo hũra rĩngĩ ikĩingĩra Mteja na tondũ ndarĩ na namba cia andũ aya angĩ ngĩhũra ikĩingĩra Mteja ciothe kuma hau nĩguo ndambirie kũhũrĩrwo thimũ colleagues ake na anene no wakuhũrire wa mbere hena mwanake wĩtagwo Mambo arĩ best friend yake so no wambire kũnjetha akũhũrĩra tondũ wa mbere nĩramũhũrĩra thimũ na ndaroya hena we ndwecirie no ũhũrĩre mũndũ thimũ niĩ ndieciririe ũndũ ta ũcio ndahũragĩra mũthuri wakwa rĩu kuma hau makĩambia kũnjũria we ndio bibi ya Mũrĩithi Mwongea na Mũrĩithi kama niliongea na yeye 5 na saizi kwa Mteja sijui bwana simu yake haiendi through nikauga ni sawa ndahũrwo nĩ andũ ta mũgwanja makĩnjũragia ũguo na ndiecirie na ndirie na gũtirĩ ũndũ ndecirie na ndũra connect na statement ĩrĩa kwĩrire gũtirĩ ũndũ ndĩreciria na ngĩharĩria mwana na agĩthiĩ cukuru tondũ ndaina kairĩtu ka wĩra by the way koguo ndaumire niĩ ngĩthiĩ wĩra-inĩ cikarĩtwo hau wĩra-inĩ TV-inĩ nĩndĩrona kwĩna handũ mahũrĩtwo nĩ bomb but niĩ ndireciria mũthuri wakwa no akorwo ũmwe wao so gwakinya kĩndũ thaa mũgwanja hau thaa 8 cia mũthenya nĩciambia gũthomwo no ndĩrahũrirwo thimũ ngĩũragio umeongea na Devi we angĩ mamwĩtaga Devi arangĩ mamwĩtaga Mũrĩithi umeongea na Devi kama tuliongea asubuhi lakini ako Mteja mwanene ũmwe wake wanjĩrire atĩrĩrĩ asikia alipata accident lakini ako sawa ndendire kũnjĩra rĩu hau nĩho ndambirie rĩu ndaikara ũguo ngahahũka the whole day rĩu kuma hau nĩguo ndeciririe Ngai akwaje ũyũ wĩtagwo Mambo mũkwarĩti nake Mambo ngĩmũria atĩrĩrĩ nĩkuoya thimũ Mambo aroya aria hanini akarenga ni kama pia kule ni kulia analia ni ndamũririe atĩrĩrĩ Mambo Devi ako wapi akĩnjĩra ako sawa ngĩmũria Devi nasikia alipata accident ako wapi akĩnjĩra alipata accident ngĩmũria atĩrĩrĩ ako wapi akiambia kũrĩra ngĩmwĩra atĩrĩrĩ sasa itabidi uniambie ako hai ama amekufa Iwazirire ashakufa ngĩpuria na rĩu kũrega kũnjĩra nĩkĩ tene kĩnjĩra nĩ ngũriga ũrĩa ngũkwĩra niĩ rĩu ndahũrire mamu na Kĩrĩnyaga na ngĩmũria atĩrĩrĩ mamũrĩire kũnjĩra nĩkĩ Devi nĩakuire akĩnjĩra ngakwĩra mwana wakwa ndĩmũthike Mũrĩrĩ niĩ ndamenya nĩ mũku niĩ no wĩra ndaumire gĩthiĩ ngĩoya kairĩtu kau gakwa tondũ nĩko kakĩrĩ kanini kahĩmba gathiĩte cukuru ngĩoya kairĩtu na ngĩthiĩ nginya Kĩrĩnyaga hĩndĩ o ĩyo rĩu ndathire ngĩkora kũu kila mũndũ no ihoru Valentine yaku nĩ yacenjia yatuĩka kĩrĩro he died on his birthday yes then tuliri nĩ agĩcugurikĩirwo na tũkĩmũthika no werirwo no hataririo kĩrĩa what happened that day nĩgetha apass shaurire na thĩinĩ nĩ atĩa gwathire ta tũtarĩrie ũkĩigua nĩ bomu ĩka nĩkĩ landmine ĩkenjwo na thĩ rĩu mamĩgereire igũrũ na ngari ĩkĩribũra kwĩna andũ angĩ makuire hau kwĩnao na Devi ũyũ maima nake wamwĩta Mambo ndarĩho Mambo nĩ bishte yake nĩwe waheaga ũrĩa marĩ nake harĩ na Kĩmotho harĩ na Mũteti na harĩ na ũngĩ wĩtagwo Anderson ũmwe nĩ survivire waku agĩkua aya angĩ magĩkua
Omwana wasabibire. Ni muguthie kuria muciiri ni mwathie kuria Kirinyaga. Ehe. Tukiambia riu kwihariria. Mathiko. Tukikimuthika. No ahiro support ni thirikari. Ni mari kou. Ni mokire. Ni mwaka ni 2023. 2023. Githiko. Tukimuthika. Muturire waku ni wage andu mariu. Wambia gucenjia. Maroma riu ni witage. Ngiambia kugia ma depression. That's very serious, very sad. Then after that tukaka ngicoka ni ndaikarire ta wiki imwe. Wira waku ri Nairobi hindi iyo? Kuri na wira na ku Nairobi. No ndacokire na ngicoka riu ndaikarire muciĩ for 1 week after sasa tumemzika. Then 3 weeks later after sasa the death of my husband Uri gicagi? No acoka Nairobi? Wiki ya keri? Yes. Waikara wiki imwe ningi uguthia atia riu ni wakiambia ni wacoka wira-ini waku na ki mawe kama kawaida tondu ngigituroro hau? Yes. Ndacoka riu ni ndahurirwo thimu kwi rucini ingi yake ningi kireterere baba wanyu ni murwaru. Your dad nake? Yes. Kimuria arwarite ku. Okay, ni ukiya andu uria maragia turona tari kunywa nyuite njohi no ko ni iramuhota no ni akinyua kamwe kana tu no ko ni anyuaga ti uguo kimera ni akinyuaga kimera ntiriri mutikimuhe mai ma sukari basi makiuga ni mateithagia makiuga ni tumuhete na ndaracenjia kimera tondu hena ndagitari muthondekagira muciiri. By the way, onake ndari sawa kwi hindi ari na depression after we lost our mom. Our mamangu. So do kuheta story yo. What happened? My mom ali passed back in 2016 before najukit ndiko kumuranga ri ndonire wira wa mbere. What happened? Kuri ni cancer ya nyondo. Riu niguo baba itu akiambia akiga na depression. Riu he ndagitari woka kumuthondeka muci kimera mamwite makirega. Pasiri undu ucio no affect your mom? My dad. So your dad? Ni ndamera mamwite wega ndiu ni ndire iriku yari ho sister kwa boyu munini akimera mete ndagitari tamarenda. Okay, ekejue titamarenda. I don't know what happened to dia kiriho ni ndoire taxi Muranga. Kawe Muranga hindi iyo? Ndi Muranga my dad agikua. Ndacokire na guko Muranga. Ndoire taxi. Ugikiamba to haha rugongo? Ona itakinyirite ndakinya haria Family Bank. Njithaire my cousin yoke tuinuke. Nithimira ndahurirwo nderirwo ni akua. Your father ni akua 3 weeks? So mimi ndo tu nilikuwa karibu. Kwa ni ndathire hau ari. Ugikora ni akuire? Ndakorire ni akuite. Ngauka kigero tukimutwara mucari. Ni wiko postmortem nigetha kimenyeke niki giakimuraga? Ni akirwo. What was the cause of the death? Ndagitari wigire he was poisoned. People go through hell in this life. Ugo ni dawa ikirirwo agipoisonwo. Nigwa thirikari ni wika investigation nikimenya no wakimo poison. Tutiendire kinya hau. You leave it to God. Yeah. No suspect re. Na we ngoro-ini yaku no. No ndugugitwira. Acedikiuga. Riu ri no akimenya no na ndwagitindirire. Ni mugubanga mathiko? Twabangire mathiko. Tukimuthika. Undu ucio ni gukuringa
ndarwarire muno ona before tumuthikite tondirikana guna thibitari ndatwarirwo nyitanĩrĩirwo. You have lost your father, you have lost your husband at the same time. Yes. Ndatwarirwo thibitari nyitanĩirwo. Ndathimwo gũtirĩ mũrimũ wĩho. Ndagĩtarĩ aheo story yakwa akiuga nĩ arona nĩ depression. Nĩ kũnyitwo nĩ depression? Yes. Hĩndĩ ĩyo ngũrie rĩ, nĩkugĩte wĩra wa kĩrabu hĩndĩ nĩ wahingire? Ĩĩ. Nĩ kũrĩ mwarimũ nĩ kũmanage? Tũtigakinya hau ũguo. It's another story. Yes. No nĩ ndĩ hakina nĩ ndĩciragia koguo ndigaenda gwĩciria beyond that. Wĩciria ũrĩa ũrenda. Njũria atĩrĩrĩ, aciari a mũthuri nĩ magũsupportire? Ĩĩ nĩ manĩ-supportire. Okay. Thirikari nĩ yagũsupportire? He mũndũ arĩa against you? Hapana. Okay. Rĩu rĩ mwagĩthika baba wanyu. Mũgũcoka rĩu rore nako? Ndacokire Mũrang'a. O harĩa wambĩrĩirie? Ĩĩ. No bado no thiaga mũciĩ. Kwa mũthuri? Ĩĩ. Kũu nĩ thiaga mũno. Tondũ na ciana nĩ kuo cirĩ. Njũria atĩrĩrĩ, rĩu warĩkia rĩu ũkũmũranga nĩkĩ ũgwĩka hĩndĩ ĩyo, rĩu ũgũka gwĩka atĩa gũkũmũranga? Niĩ ndokire ngĩamba ngĩremwo nginya nĩ wĩra ndambire gũikara ũguo. For 1 years ndirakoretwo ndĩ wĩra. Watũraga nyũmba? Ĩĩ. No ciana iragĩthiĩ thukuru? Ciana irathiĩ cukuru. Ndarwarire mũno. Biũ. Ũndũ nginya niĩ ndendaga gũikara tu ndĩ wika nyũmba ũguo. Tondũ you can imagine the pain ya kũmenya mũthuri nĩ agĩkua na ihenya. Ũcoke ũkĩmenya that your dad nĩ kũ-poisonwo. Na probability nĩ wamenya nĩ amamo poison and maybe they are very close relatives. So that is so sad. Rĩu ũcoka wĩke atĩa rĩu mwana itũ? Ndaikarire ũguo ngĩcoka ngĩona wĩra. Handũ ndĩrahacwo. Rĩu wĩ handũ ũrahacwo? Nĩho ũrĩ nginya rĩu? Nĩho ndĩ nginya rĩu. Ngoro yaku rĩu ĩkĩenda atĩ no wende kwenda hĩndĩ ĩngĩ kana wambe ũhone? Daisy aca. Can't concentrate. It is still pains me by the way. No nduragwo mũno nĩ gĩkuũ kĩu gĩake. No wende mũndũ, nĩ mũndũ nĩ ateithagia mũndũ gũkĩ-reduce ma stress. Tigwa thaa ici. Ciana nĩ ũrarora wega? Ciana ciĩ sawa. Ona iragĩthiĩ thukuru? Na we nĩ ũrakĩhota gũthiĩ kũhacwo? Nĩ ũraigua rĩu nĩ ũringĩnĩte energy no ũhote gũ-face mũtũrĩre once again? No ngati wa kĩhiko. Hii we nawe ndũngĩtuĩka mũndũ wa mũtũrĩre ũguo. Tikuoya ũguo. But you need time. I agree with you saying. Sure. Nĩ ũrabatara time. Niĩ nĩona ta he ũndũ ingĩgũteithia. Ĩĩ. Ingĩgũteithia atĩa? Ndeyoha. Ũrĩa ũngĩhota. Na ũngĩona harĩa ndĩrabatara ũteithio. Ũndeithie. Inyuĩ mũreciria ingĩmũteithia? Hey, God, Jesus. Hey, people go through a lot. Hey. Undu mwana ngotha muno mutura-ini wakwa ri. Ni ndaruzire my father. Na me and my father we were good friends and twari arata, very very close friends. Na undu ucio ndindagotho ni undu mutura-ini wakwa githemba kiria ndagothirwo. I might not even understand what you are going through and what you went through. But I know it is not an easy journey. But in all the circumstances, Ngai no wakũgocagwo.
I also believe, njĩra cia Ngai na cia mũndũ itihanaine. I want to give you a very small story. Maybe it can encourage you. It can give you hope. Maybe. Wone ũrĩa gũgũthiĩ na mbere. Ũndũ ũmwe ndĩkĩte kũmenya mũtũũrĩre-inĩ wakwa rĩ. Sometimes God working in mysterious way that we may not understand. I want to give you a very small story that we conclude this show. Kwĩna mũndũ wĩtagwo Ruthu na Naomi. Nĩ kĩrĩkanĩro-inĩ. Nĩ harĩ Ruth na Naomi. Ũrĩa waigire atĩ kũrĩa andũ anyu magakuĩra nĩho ngakuĩra. Rĩu then rĩ mũndũ ũyũ wĩtwo Naomi rĩ arĩ na mũthuri wetagwo Elimeleki ko ndirahĩtia. Na nĩ arĩ na ciana igĩrĩ cia tũhĩĩ. No anyita ũũ Elimeleki na Naomi marĩ na ciana igĩrĩ cia tũhĩĩ. Bũrũri wao rĩ ũkĩgĩa ng'aragu. Kwagĩa ng'aragu rĩ makĩona handũ hatukuire gũkũ nĩ ng'aragu rĩ. Na nĩ ũgũthikĩrĩria. Nĩ ndĩraigua. Ũndorete. Haya. Bũrũri wao wagĩa ng'aragu rĩ magĩcire mathi methe bũrũri ũngĩ. It is the Bible in the story. Mathiĩ bũrũri ũngĩ nĩgetha matigakuĩre gũkũ magĩthiĩ bũrũri wa ũgeni. The Bible describe yugaga atĩrĩrĩ atĩ kũu gũgĩthiĩ gũkĩgĩa na ng'aragu ĩgĩcaca mũno. Hagĩona kuo kwagĩa na mathĩna rĩ mũthuri wa Naomi wetagwo Elimeleki agĩkua. Wĩgĩikaranga rĩ ihĩĩ igĩrĩ rĩ cia Naomi rĩ igĩkua. Twatigwo nao rĩu. Haya tũtanakinya hau rĩ ihĩĩ ici cia mũndũ gwĩtwo Elimeleki na Naomi rĩ ciathiĩ bũrũri wa ũgeni rĩ ũmwe akĩhikia mũndũ wetagwo Ruthi na ũrĩa ũngĩ akĩhikia mũndũ wetagwo Opa. I don't know the good pronunciation because I need mũthũngũ. So hakĩgĩa Elimeleki na Naomi na ndiũ kana cietagwo Fina arugwo na menye ihĩĩ ici ciarĩ cikĩhikia Ofra, Opa na Ruth. Wanyita haha rĩ mũthuri wa Naomi nĩ akua na ihĩĩ ici ciake igĩrĩ nĩ ciakua. Rĩu twatigwo na Ruthu, twatigwo na Naomi nyina wao na twatigwo na mũndũ wĩtagwo Ruthi na Opa marĩ atatũ. Kache ĩno rĩ you can imagine the pain mũtumia arĩ nayo. Nĩ akuithia mũthuri na ihĩĩ ciake cierĩ. Maikaranga rĩ Naomi akĩra Ruthu na Opa atĩrĩrĩ tondũ nĩ ndingĩhota kũmũciarĩra ciana ingĩ nĩgetha ciũke cimũhikie rĩ nĩ ndamwĩtĩkĩria rĩu mũthiĩ mũngĩona andũ angĩ akũmũhikia rĩ amokĩ. Haya Opa rĩ akĩehera agĩthiĩ agĩcoka kũrĩ andũ ao na agĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Tũgĩtigwo na mũndũ gwĩtwo Naomi na Ruthi. Nĩ ũgũthikĩrĩria na Ruthi. Haya Ruthu akĩra Naomi atĩrĩrĩ niĩ ndigũtiga ona wageria kũningĩrĩria ndigũtiga. Andũ anyu rĩ megũtuĩka andũ aitũ kũrĩa ũgakuĩra nĩkuo ngakuĩra na kũrĩa ũgathikwo nĩ ngathikwo. So nĩ igua nyamũ icio cigĩbangwo thĩinĩ wa. Nĩ ũreka ũhiki? No ko nĩ hĩndĩ ũgwĩka. Rĩu rĩ akĩmwĩra kũrĩa ũgakuĩra na nĩho ũigua andũ makĩranĩra maũndũ macio. Rĩu rĩ Naomi rĩ akĩona handũ aikare bũrũri ũrĩa wogeni na kwĩna ng'aragu nĩ acoke bũrũri wao. Agĩcoka bũrũri wao. Acoka bũrũri wao rĩ niho wĩiguaga atĩrĩ mũndũ ũyũ wetagwo Ruthu rĩ Naomi akĩra Ruthu atĩ handũ ha wĩikare haha rĩ thiĩ ũkarogotage ngano kũrĩa ĩ kwa mũndũ wĩtagwo Boazi. Leftovers icio rĩ tũgacihũthĩra tũkarĩ na tũgeka maũndũ marĩa mangĩ mothe. Na nĩ njũĩ nĩ story nginya ũrĩa Boazi oigaga ĩhĩ ũyũ mũtigĩre itĩa cia ngano ũguo nĩgetha mũirĩtu ũcio akĩgĩa favor na Boazi. Mandĩko I want to ndĩra gũkũnithia ũrĩa Ngai arutaga wĩra even in crisis Ngai nĩ arutaga wĩra wake. Rĩu ikache ĩyo rĩ Naomi rĩ akiuga rĩu nĩ ihinda rĩa gwethera mũndũ gwĩtwo Ruth mũndũ wa kũmũhikia o mũrita-inĩ wao because that culture nĩ gwetĩkĩrĩtie. Mũndũ ũngĩa inheritire Ruth rĩ akĩrega. Ũrĩa warĩ next in line ũcio arega rĩ nĩ Boaz mwene mũgũnda. Twĩ hamwe nginya hau. Haya mũndũ gwĩtwo Naomi rĩ mũndũ gwĩtwo Ruth rĩ na Boaz rĩ makĩhikania. Ruth ũrĩa warĩ warogotaga leftovers rĩ agĩtuĩka mwene mũgũnda. I want to show you how God works in crisis. You might not understand the pain, you might not understand mũrutĩre wa wĩra wa Ngai. Rĩu rĩ
Boazi ri na Ruthu ri makĩgĩa kana ka mbere getagwo Obedi. Haya, Obedi nake agimara ri agĩciara Jesse. Jesse nake agimara ri agĩciara Daudi. Mũrita-inĩ wa Daudi ri Jesu Kristo agĩciarirwo ho. Even in crisis that you may not understand, there is project ya Ngai thĩinĩ wa ruino rĩrĩa mũndũ ageragira. You can imagine Ruth ri ti ndabati ukore mũrita-inĩ wa Daudi tondũ nĩ mũrũrĩrĩ, but thĩinĩ wa genealogy ya Jesu Kristo Ngai nĩathiĩ gwetha mũndũ from nowhere na oraga icio ciothe nigetha oke agucie mũndũ gwitwo na Ruthu aciare Obedi, nake Obedi aciare Jesse, nake Jesse ũmũthĩ ũyũ Ruthu nĩ andĩkĩtwo thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Kwenda kũmĩrĩria ngwĩre atĩrĩrĩ, in the midst of all crisis, in the midst of all these challenges, there is God plan thĩinĩ wa maũndũ marĩa me mothe. There is a plan atĩ mamu wanyu nĩ akuire 2016, then your husband nĩ akua, then ningĩ rĩu mũthuri ũrarĩ kĩrĩgĩrĩro na mwĩhoko waku nĩ akua. In all these things, there must be God plan in it. Aikoro kwĩna andũ ũkuĩte ngoro-inĩ yaku, release them to God. Bara ikĩrwo nĩ Ngai nĩ irũagwo na hinya mũingĩ gũkĩra mũndũ akĩrũĩrĩra. And we need to forgive and forgive and forgive and forgive and forgive. Number 2, release your husband. The story hari ikinye hau, muhikania ikinye hau. Ngai nĩ arĩ na mũbango mwega ũkwĩgie na ciana ciaku igĩrĩ. And as long as you remain in God's plan, one day, one time, Ngai ndabangagia mũndũ kũrĩria ũguo mũndũ wothe ndabangĩte mũthenya wa gũgũthekia. He has good plans about your life. He has. No matter the challenges that you may go through, no matter what you have gone through, no matter maũndũ marĩa mangĩ mothe, gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mau mothe rĩ, Ngai ena plan yake. Right now you may not understand. Thaisi no ũrĩ mũwĩke process uge atĩ rĩu gĩkuũ rĩ kĩngĩrehe ngũrũ rĩrĩkũ kũrĩ Ngai. But there's nothing you can do to it. He is already dead. You have buried him. You have buried your husband. You have buried your mother. You have buried your father. There is nothing you can do about it. The only thing that you can do no kũra maitho maku kũrĩ Ngai. Bara imwe cikĩrwo nĩ Ngai nĩ njega gũkĩra cikĩrwo nĩ mũndũ wa gũkũ thĩ. So be strong, be courageous. Ukira coka mawĩra-inĩ maku mo mũthenya. Be strong. Fight for your children. Take them to good school. Speak to them. Mũthenya ũmwe mĩthenya ũmwe Ngai no agakũrathima. And those who poisoned your dad, Ngai nĩ amonire na akĩmetĩkĩria na your dad agĩpoisonwo. Leave that to God. Leave it to God. Leave it to God. Leave it to God. Bara ĩkĩrwo nĩ Ngai ũguo ndakwĩra nĩ njega gũkĩra ĩkĩrwo mũndũ. I'm sure God is going to give you support, and I'm going to pray with you. Let's support this girl. Tumusupport ikono mwikirie kidu ikono maundu mara mangĩ mothe. I walk with her the journey. I walk with you the journey. Ũrĩkĩhota gũgũteithia mũritũ. Help you. Ũrĩkĩhota gũgwĩkĩra. I will help you to do that until you heal, because kĩrĩma gĩkĩ Ngai atũheire. Nigetha tuhonagie mĩtũrĩre ya andũ, and that's the reason that we God atwĩtĩte tũke thĩinĩ wa gĩkaro. So be courageous, be strong, be okay. Maũndũ mothe nĩ mekwagĩrĩra. Ũrĩa ngenda gũkinya no menya rĩu nĩ tũkũheana namba yaku ya thimũ haha. Kwĩna andũ mekwambia gũkũgia maikũra nĩ marakwenda. The way you're going to handle them, it is all about you. Na ndũkanaige atĩ Ngũgũ wa Karanja athiĩ hau atĩ arehe andũ a kũngia, we nĩ ũrandiru nao tini, we nĩwe marenda tini. So be sensitive, and welcome each other, listen to them, arega uthikirie mataro mao, arĩa megũgũ support, pray for them, na Ngai amarathime na meke wega, and be strong. Tondũ maũndũ mothe, again I say be strong and be strong and be courageous, na Ngai nĩ ũkũrathima na nĩ gũgwĩka wega. So namba yaku ya thimũ ũngĩtũhe nĩ ĩrĩkũ namba yaku ya thimũ? Namba yaku ya thimũ nĩ 0705 324
822. Marĩtwa ma M-Pesa nĩ marĩkũ? Mary Irungu. Mary Irungu. Yes. Mũndũ ũngĩenda gũikiria kanyamu no agũikirie hau. Waikia hau. Wamera nĩ ũrenda mũndũ kana matigane nawe thaa ici wambe ũhone? Thaa ici ndirenda mũndũ. For now mambe metĩkĩrio hone. No ũkuona mũndũ kwĩrutĩra aterenda kũgia mũirĩtu na nĩ iga ndarenda mũndũ. So always let's give her time. Let's tumwĩtĩkĩria heal tondũ kũhiru gwake nĩ gũgũtũma it will enable her mũtũrĩre wake hote gũthiĩ na mbere na nĩ njũĩ maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma kwagĩra. So thank you very much tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka na nĩ ngwenda gũcokeria ngatho cia mwanya tondũ wa gwĩtĩkĩra. Ndĩrenda nĩ kuonia harĩa nĩ YouTube itũ harĩa nĩgetha wone na ũtwĩroragĩre waigua ina stress ũngĩũka gũkũ ithuĩ nĩ tũgeragia na nĩ tũĩ Ngai no egwĩka ũndũ mwega mũno thĩinĩ wa mũtũrĩre waku na nĩwe ũkũrathima. Ngai ndangĩkũrehe gũkũ ũtarĩ na gĩtũmi na maũndũ mothe nĩ mekwagĩra na everything shall be well. So be courageous na wĩtĩkie Ngai atĩ nĩ egwĩka maũndũ ma kwĩgania. So thank you we ũrathi na mbere na gũtũrĩra support her, talk to her, encourage her na maũndũ mothe nĩ megũtuĩka ma gũkorwo makĩagĩra na atĩ ndũtanganya maũndũ megũkorwo makĩagĩra. Thank you very much. Thank you very much. Tũgacokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku ũthiĩ na mbere na gũtuonia na njĩra ya subscribe and the way you support andũ arĩa tũkũrehagĩra ha nĩ njokagia ngatho cia mwanya. No wega tũrathi na mbere ihinda rĩaku rĩa gũkorwo kĩrũmbũiya mũciari waku twara mũciari waku aute handũ ahurũke nĩkĩ Mambo Hills maroka nĩgetha magũteithie nĩgetha ũtware mũciari no mũtware Dubai no mũtware Mombasa no mũtware Masai Mara no mũtware kũndũ kũrĩa guothe ũngĩona nĩkuo kwagĩrĩire nĩgetha mũciari waku athie relax na ikare wega ta andũ arĩa angĩ na Mambo Hills megũbangĩra thabarĩ magũbangĩre mode of transport kũrĩa gũthiĩ gũkoma tua guide ĩkona bata tua guide na athie ahurũke handũ thikũ cigana na acoke oke gwake maũndũ make mothe magĩkorwo me mega. So anina siwa Mambo Hills akũbange ona no phone praise mareka phone praise maraka ni hindira kuria gugura muciari waku gathimũ kega upgrade that phone ya muciari waku agena gathimũ kega no uthi wike trade-in kana ugure gathimũ kega wathi go phone praise ni megũkorwo makĩrĩthĩra muciari waku thimũ na maũndũ maku mothe ni megũtika magũkorwo makĩgacĩra no ugure tablet ku no ugure speaker cia bluetooth no ugure indo cia gaming wathi go phone praise maũndũ maya mothe marĩkĩtie kũrũmbũiyo na njĩra njega na maũndũ maku mothe ni megũtika magũkorwo makĩgacĩra na maũndũ mothe ni megũtika magũthiĩ na mbere no wega ndĩmũcokerie ngatho arĩa mwĩtĩkagĩra gũtũ support in all the ways mũngĩenda gũtuĩka ũmwe wa the Murio family diehards do that subscription hau ũguo nĩ ũkũheo mũtaratara ũrĩa ũngĩhũthĩra nĩgetha ũtuĩke wa kũjoin the Murio family diehards nĩgetha ũgatũsupportaga in one way or the other. Kwĩna project twĩnacio kwĩna andũ aingĩ mũno tũrakĩra we have our house number 62 nĩ tũmĩambĩrĩirie na tũkorwo tũgĩteithia ũrĩa tũngĩhota gwĩka na ũrĩa tũngĩhota gũcenjia mĩtũrĩre ya andũ angĩkorwo nĩ kũigua Ngai nĩ kwenda gũkwarĩrio support no tũgũcokeria ngatho na tũgũtĩa rĩtwa rĩa Mwathani tondũ wa ũhoro ũcio. Aikoni kwenda kurugama na uhiki wa kahuni na mundu gwitokaro uhiki ucio niguo wirira-ini keep supporting us zina aikoni ukenagio ni wira uria turutaga na nuonaga ari wega gutu supporters niga tute uko tugikora namba yako ya thimu ni 0794386645 na he namba hau ya 07 twaririe na tugucokia ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku na nitukenaga muno hingo ciothe ni tondu wa wendo uria tuheaga na njira ya gu subscribe na gu share na gu comment ni njokagia ngatho cia mwanya muno. Thank you very much namba na utunyitirira na maundu mothe no mekwagirira thina wega tiguo na wega itikagire tu na hindi wengi njitagwo itha wa Olivia. Thank you very much. Gucokeria ngatho cia mwanya muno tondu wa wendo waku umuthe ndaiga imwe kwa imwe gugutwara gwa Train Africa Properties Limited uko mwena wa Matu nigetha Saimo atwire uhoro wigie broti ria kuretwa agitwirira. How are you Mr. Simon? Aba thank you. Nyuma na guku uguo rugongo ndakiuga njuke ni muranjite muko mugunda-ini ndaiga for the sake ya kuonia murori ati broti cirio ku ndaiga njuke nguo ndicione broti cio ana atia ni ndira kauru ndaigua gwikenera tondu nderwo haria wagerera njakinya njira ni njikaraga ngiurura oguo ngaikara ngicerangagira oguo na ni ngacerera hiki uguo tondu kiri wa hiki na nduonekaga ndio tangathaga ndi wa mwena uriku na ndukionekaga na ndikionekaga oro uguo tonginya ati gatinda ngikuwa thutha. Yes oro waku ndira kauru ithuĩ tũgũkũra Steve tũhetũkagĩra project citũ once in a week tũkamenya ũrĩa irathiĩ nĩgetha tũmenye atĩa rĩu haha watũkorerera rĩ watũkorera handũ hetagwo Miami Miami no nĩ Miami Court 001 001 no ũngĩthoma mũno kinyie ndebe ta inya cia Steve rĩ rĩtwa rĩrĩ nĩ Miami itakĩrĩ na waĩ acha rĩu rĩ pronunciation rĩ rĩramata aca ndũngĩtũrehera atĩ maũndũ mau ona thongo matiũ Gĩkũyũ tũtigane naguo so twĩ gũkũ
tondu ino niyo latest project ile tukoretwo twinayo na ni project iyukitio na njira nene muno tondu kuma ria twamihingurire ri ino ni wiki ya gatatu no tugire ni wiki ya gatatu after the weekend ni ya gatatu no wiki yothe ndirari kuo ndwari kuo nduonekaga so ni mundu muoneki uguo so andu ni mamiyukitie na njira nene muno tondu na ithuĩ no tugeretie kumithondeka muno so nikio watukora guku o tukegeria kumithondeka kidogo nigetha kiagirire kenie muguri riu guku mugunda uyu kuringana na uruhana ri mutinangiti cigana atia tutinangiti iwanja cia 50 by 100 iyo ni ithaneka ri niyo size area tugaga niyo njega muno tondu no wake kinya nyumba ithatu thiini wake wanja kiu riu njori atiriri bata wa mundu kugura mugunda ni uriku wa mbere ndia batara gutinda nikenje mwire maundu maria nyonete guku wa mbere mai mehaha gate-ini wa mbere wa keri barabara ni weno wa gatatu ndibona mairigite wa kana thitima ci mugunda so ni undu uriku maundu mariku mangi niki muguciro kwetha project ino kana mundu amigure gubatara kiri 90% kana 95% andu aria twendagiria migunda matiko guku Kenya ithuĩ tukorwo twĩ maitho mao so nĩ tũgeragia rĩrĩ kũcaria kĩndũ kĩrĩa ithuĩ enyewe kĩngĩtũkenia twĩ ta maitho mao atĩ we oka mũthenya ũrĩa tũgacemania nake ndĩmũrehe mũgũnda-inĩ ũyũ rĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ agakorwo akeneire kĩndũ kĩrĩa ndĩmũcarĩirie rĩu koguo cia gũkũ nĩ cia mũigana wa 50 by 100 ithanĩka iria tũramenderia mũigana wa 350 wagũra kashi na tũgacoka tũkamĩgayania na installment ya ũrĩa mũndũ onaga mbeca kũrĩ mũndũ onaga mbeca ciake ciĩ hamwe kũrĩ wonaga after mĩeri 3 na kũrĩ wonaga after mĩeri 6 yageria kũgayania budget ciake ũrĩa angĩhota kũrĩha so nĩho tũrauga atĩrĩrĩ wagura kashi thiini wa mugunda uyu ri tugakwenderia 350 kashi atai-ini kuga atiriri ati mweri uyu ri nie ni ngukorwo ndimurikiirie mbeca cianyu ciothe nona koguo ri no hote wiki no twikirira igana wiki ri ngi twikire 70 wiki ri no haria twandikanire mweri uyu haria ugoka guthira ukorwo rikitie 300 wagura kashi ni ciringi 350 wariha na meri tukariha ciringi 380 wariha na meri 6 ukariha ciringi 440 kwina mai kwina farafara na kwina thitima na maundu guka kuona guku wega wa migunda thiku ici ri ndutinda ukigemia tuge anga ki na kuma haria farafara Thika Garissa Road haria Miami resort guka ni mita 800 ugakorwo wi guku mugunda-ini uyu na ndagika imwe mutaratara wa kugura mugunda original ni uriku ndagika imwe iyo wahe ni njega muno ukoragwo atiriri undu wa mbere ni guka site wone mugunda wa keri ri ni kumenya kambuni iri irakwenderia migunda ri ni legit wa gatatu ri ni gwitia mugunda ucio urenderio copy ya title uthi wike search nigetha umenye atiriri mugunda uyu ni wa kambuni ya Terina Africa wa kana ri ni gucoka thiini wa kambuni iyo irakwenderia mugunda muge na kindu twitaga sale agreement mwandikane kanire ati ni moge agreement nguge na kambuni ya Terina Africa kuri kindu marendaniria wa katano ni kuga atiriri nie muranjira atiriri njikire deposit ya mbeca cigana riu ni hindi tutiakigena ku negotiate oko ni ra negotiate oko ni urekate riu ugekira mbeca ciaku na hau niho insistaga atiriri ona angiko ni unyendete ati ukamenya ona angiko ni witikitie nguge wa karanja ati ni brand influencer ndukagweta ona ndirakwira kinya guku mugunda ona mugunda na tondu kiri ukuona na maitho na watu mabura thaku kana sister yaku ni wakona ri tumana mundu wanyu okay na mugunda uriku uyu ni insist to gutukirite gate ni ingire athie kuria na kindu kiria nyendeire kambuni ya Terina Africa ngiruta wira kuore ni ati migunda yao yothe ni mairigaga iyo ni identity ni kuga ati mugunda uyu wina ownership ya kambuni ya Terina Africa guti mundu ngitikiria mugunda wake wirigwo na andikwo maritwa tamaya uguo tucoke tondu ona muthenya wa mbere nguge mugunda wene ona hwaini utakinyite ni angiahurirwo ni jirani ya yothe kuri andu marairiga tondu twakembeirie ku grade fara kuiriga gwika bushkiria ring ni angiekire ate wagata ugo insistaga wagatano atiriri riria riothe urariha mugunda make sure no ariha either na fegi kana kindu kiragutigiria message yaku gate nie ni ndekire kuriha cash tiga kuriha cash thiini wa kambuni ya Terina Africa ugieterereka period karia muheanite na koga thiku 30 90 120 weterere wone uria mugutwarana nao immediately warikia kuriha mugunda waku ngugire makunengera title deed ire rathoma ritwa Francis Ngugi Karanja no ageire gwikana within 2 weeks uthio we make search wone kana ni rathoma we na ni go clarify ra kindu kingire utha ici eroreri hari kaundu karoka migunda yothe riu ya bururi wa Kenya ni tureheirwo policy ingi title ndiroko uria yoka title deed yandikagwo ati certificate title deed tha ici iretwo atiriri iretwo certificate title
Okay. Nona riu andu mareciragia ni lease kiki uguo no ni changes iria ciukite cia title ona ti yaho itithiko ici iroka na ka pinkish. Oh, okay, pinkish. Tuthiete tumicenjetie uguo tondu bũrũri to rwagĩkũra. No urakũra. Riu ri mundu angienda kugura mugunda ni mutatarani uriku gwa Terrain Africa? One, undu wa mbere ri tugaga atiriri uke site. Ithuĩ tutwaranaga site citũ every day kuma mandĩki na Sunday na tũtirĩhagia site visit tondũ nĩtwarĩkirie kũmenya atiriri ati aria maratũmwo ri ni marathiĩ magetia andũ ao either 1000 kana 2000 ati kambuni ya Terrain Africa nĩ metire transport. Ithuĩ tũtirĩhagia ona tũmaheaga breakfast na tũkamahe lunch tondũ matuĩkaga arata aitũ. Wa kerĩ woyo nĩ mĩriani kana ũrĩa wothe ũgũkũya ũkũrehe site we uko identify ati mugunda uria wonio wina beacon oko wacagura plot number 6 wonio beacon ya number 26 urugame haha uri ungi mwinake haria market asite uguo o make sure ni wona kiwanja gia wonio 26 ni 26 na namba iyo ri gu clarify rangugia atiriri we wacagura number 26 ti wego ka title-ini ni to uria woire ID riria wabangite line kwa ID ri kwa huduma number ri woire wi wa keri karithi karia wahinyirwo haria wa namba 2 no ID yaku ndiokire namba 2 kugu thika ni thiaga naga namba cia mugunda tondu title ni tugane ni property ya thirikari ungitarwa title uguo tinangi uguo no wageire kunyitwo no ta mbeca so iyo ni thiga tugekate tugacenjia andu ingi ni makoretwo makinjuria uguo so woka guku konio kiwanja giaku ukarugama beacon ciothe 4 wauma hau ugathie thiini wa kambuni ya Terrain Africa okomena matha title okoni o plot ina title ugetio ugekate ukona ni ndaragiria andu njira ya kumenya title kana ni original kana make sure ni waheo gakopi gaku ugathie video gaku ni kana title ni original namba cia cia thimu mundu angenda kumukinyira namba cia kambuni ya Terrain Africa ni 0784 355 161 na turera andu atiriri ni machere website ni ya Terrain Africa uthome history ya Terrain Africa wone project iria makoragwo magika guthomithania tukorwo tugithomithania kiria ceremonies twana korwo nacio website ya Terrain Africa ni www.terrainafrica.com iyo niyo website ya Terrain Africa. Ugenda kwa na CEO direct ugenda kumwararia direct wanani hamwe nake nigetha mukorwo mukirani hamwe nake 0713642221 otugo tokumeithia mugunda uko kwina cia 50 by 100 kwina farafara ciothe ni ituretwo kwina thitima na kila kitu iko sawa wewe hau wenda ku invest na Terrain Africa once again you are welcome thiini wa uko gwitu ukiocagure kia no wacagura kia tukwenda no nyithanie cio ciothe no tuikire wa kwenda mugunda ukirikirio kuga atia ngumera atiriri okoro kuri mugunda mwe ndigakiwa migunda rengi tukoragwo nayo ti miega no ni mugunda mwega muno tondu ni twahotire Ngai atuteithie twahota kuutinangia na fara 4 ni kuga atiriri ngugi kiwanja giaku wina fara yaku mutiragana na mundu tire turugaga andu eri farafara ni mundu koguo uyu wi mbere ri ena fara yake uyu wi thutha ena fara yake koguo everybody ari in the front line koguo haria hothe ungicagura gutire na mbere kana na thutha inyuothe mwi mbere nie ngumwira atiriri gutire kambuni nje hokeku muno ya kwendia migunda ta kambuni ya Terrain Africa tuhurire ithimu na turakena muno tukimutungata 0713642221 wanina Simon na 0794355161 ukoro we sorted to Terrain Africa mana kwenderia migunda legit. Thank you.